Angikorwo ni hari undu tuiguite thiini wa bururi uyu in the recent times ni kiugo maandamano ru matuikite ati turiikara guguo o wiki kana o mweri kana thiini wa mwaka uyu ni gukoretwo na maandamano maingi muno no ru ni hagite in the recent times tarugo maria meriga gukorwo kuo ugakora ati ni kwagire no thukangia muno wa indo na andu a biashara makiteta muno tarugo quick material rari na kuria OTC na nduka ingi nyingi cia thukangirio na biashara nyingi ona tarugo ndonete mundu ena kibindo akienja mutaro expressway na akioyo video na igitumwo thiini wa social media ugagikora ati ni kuragia no thukangia muingi muno wa indo hindi iria kuratuika kwina maandamano tugakiuria atiriri uhoro ino niyo njira iria twagirirwo ni kugera na maandamano mayo hindi iria marabangwo kana hindi iria iyo niyo karagwo iri aim ya maandamano ati giki nikio turenda kuhingia na twathie na mbere uri ni turona hihi ta ari ithue turetheca muigua ati muigua no ithuĩ turetheca tondu indo ici twakite na tuthondekete na mbeca citu mbeca cia muingi magoti maria turatinio ni thirikari no ruo gakora ati mundu ona ndaraigua ruo rwa kwenja mutaro thiini wa expressway orire na nginya ona expressway yo tutirikitie kumiriha kuringana na thiri uria bururi winaguo iyo niyo ndereti tu ya muthenya wa umuthi tukwaririria uhoro wa maandamano na uthukangia wa indo citu. Thiini wa studio tuli na Gabriel Maina ni mutarani, tuli na Mrs. Anne Wambugu nake ni mwarimu na ni mutarani na ageni aria twina thiini wa studio muriega areke twambiririe ndereti tu ya muthenya wa umuthi. Gabriel Maina, maandamano niki? Maandamano ni uhoro uria umanaga na mundu ona kana andu makigeria kuruta undu wi thiini wao uratuma urathi na mbere uratuma maigue maria hinyiririe riu magakiko magicaria njira ya uria me undu uyu mekuuga uiguike kuri aria mamikaga decisions kana matuaga matua mege maina na miturire ya andu. Thank you muno. Niki kirarehe uhoro uyu wa maandamano thiini wa bururi uyu witu Mrs. Wambugu? Ni wega Jerry, reke ndaririe maandamano kana mĩrũrũngano ta uria mundu angioya nyungu amihagire riko ikorwo na mai na mwaki ucio ni muingi acokia mikunike nyungu iyo mai macio maberia kuhiuha uria marahiuha noguo pressure no rugarũ raingira thiini wa nyungu iyo kana thaburi iyo koguo thutha kahinda kanini ingia gukunurwo ni undu wa mwaki ire rauma nathi yambagiriria mai maria makaiguika mageitika ono ikoyo hakuhi ni kuigua mageitika no igua mururu mucio kana ndogo ye kiuma. Ugo nita kuga atiriri Jerry ati hena mwaki wi handu no ko tu mwaki physical hena mwaki kana mathina mataradireso kana matarariririo wega kana mataraheo kihonia na nikio maingi hamu no nta makunike irio tondu matirona mwanya wa kumira wega kuguko kana tari mai macio no rugari ucio ruma muno andu makambire riu kururungana nigetha monekana ni makuiguo o toguo nyungu itherukaga ikayuririra na mai makambiria guitika. Thank you muno. Njoke kuri ageni aria twina thiini wa studio uhoro wa maandamano ri niki kiraurehe thiini wa bururi uyu witu? Hamaretwo njitagwo Joani Mushiriku Motheru Kiambu County na ngiuga ha maoni makwa mĩrũrũngano ĩrareho ni andu kwaga kuiguo na andu mareka uguo tondu ni marenda kihoto. Tariu ngirora uria thaici kwina mĩrũrũngano andu ni maraio muno no gutire kindu kireko na andu ingi ni marathie hathara nene muno. Njoke kuri ageni aria twina thiini wa studio. Gabriel, ungiringithania na matuko mau marariho tene ri na thiku ici ri tondu mĩrũrũngano yari okuo no ru niki gitumite ru mongerereke u ati o mweri twina maandamano? Okay, ni ngwenda gutariria undu uyu na njira ikuiguika. Uhoro wigi maandamano na maria manakorwo kuo umwe wa maundu ni ati maandamano manarehe ugaruruku thiini wa bururi witu wa Kenya na maandamano maya ri no nyende kuga atiriri taru maya mari kuo na ugaruruku uria ciana ici citu cirenda ri na cirarehe ri Njeri undu ngwenda kuhanania na undu uyu ngwenda tutaukirwo kiriro kiria ona igwe ciana ici ciroiga cina kio
ne njuge riria ndiregeragia gwiciria uhoro uyu wa maandamano no uhoro wigi ciana ici ri ndirauhananirie na ki nigetha gwena mbica yothe ni ugwicita the whole concept ya ciana ici ri ndirauhananirie na mundu ina family ni ndina family na ndina ciana ta ici hindi ira wagiaga mwana either wi muhiku kana utari muhiku wina muthuri kana utari na muthuri no abangire kugia ki mwana na ukigia ciana ukahingio ciana ithano twahikanagia aingi aitu twi kanyumba ka rumu imwe onako wi mukombori urakombora kanyumba ka rumu ki imwe no nduri hindi ungithio hingagia ciana ithano ithathatu mugwanja na urenda ciana ici cikare kanyumba kariku gaka ka biti 10 gwa 10 hindi iria mwana waku akona mwana wa muiritu ta tureta urgency ya ituri oke oige ni mami nie ndigucoka guikara gukomorire umwe na muthoni witu agathugumire ageka kana mwanake ere nyina kana ithe atiriri ni baba ni ndiraruire ndigucoka guikara nyumba iriku we woe hiyo na njuguma wajiriria guthi kuhura mwana uriku ucio ati guku guive guikarwo uria njikaga atia nguga guku ni kwau ni gwakwa na mwana ucio akwire nie ca mami nie ndigũikara nyumba ya rumu imwe twi nawe riu ndi mundu mugima riu we nawe wite neighbor ciothe no huhe biringi no uthuke muno uria mwana watuikite ndaraigua ki andu aria matumite mirurungano eno igie kuori ti ciana ici nie ndarora nie ni ngorete guka na kwire na miaka makiria miaka 100 ndina baba ena marorete 100 ndina generation yitu na ria iki ethutha witu nicio ciana iriku na nikio ndiroiga nyumiriirie ngoiga atiriri mundu uri ofirite nigetha gutige kugia maandamano ri na arahuthira meciria make we mwene ategwiciria horo wa ciana ici ri mbere ni ithuĩ ta bururi na we all twina thiri ni ndo ciana iriku na wakeri thirikari yo nyene ni firite to thirikari ni ri mundu etagwo planner na nituigua minister of planning taru Kenya 19 Kenya atagikuwa 1978 ri njigua na no twiro ni thirikari Kenya ari andu milioni 8 kwi hindi andu ala me thirikari ni matathire makina progressively bururi yo ni oraneneha ni oreka ati riu resources cikanyiha ciana ici cigakora gutire irio Njeri nduri hindi mwana waku angirira irio ni kuhuta ume na jana ruthanju kana tende twiragwo ni ukuerwo mucibika na mukwa no tandikwo no ririre ni gwika atia ni kuhuta kana ni need ciana ici ti wants imena cio ni needs reke twambe tutithie hanene nigetha twacokereria tumenye atiriri tene andu aria maikangitie miaka nio mathiaga maandamano no riu ni generation ciana nini nicio cirathie maandamano ndorone nginya ciana cia primary cigithie maandamano na othe marauga ati ni marenda rights yao niki kirehete change yo na uthukangia wa indo hau naho tugwika atia thutha kaida gatari kuraihu nitwerwo kiria kirarehe mirurungano eno kana maandamano maya ni gukorwo ati hari aria magirirwo ni kuigua matiraigua na hari aria mena kiriro na kio kiriro kiu marageria na njira iria ciothe mangihota nigetha kiriro kiu kiiguike tucoke kuri we Mrs Wambogo Njori atiriri tene maandamano mokagwo ni tarugo ndirikanaga mau ngwaragiririo horo wa the late Wangari Maathai maandamana tondu mokire matari nguo thigari ni kura cioraga matikone njaga cia nyina cia manyina mao tondu ni moine kirumi metikite ni mekwigwatira kirumi no riu thiko ici turona ati andu aria marathie maandamano ndonete nginya ciana cia primary cia grade 7 grade 8 mwana onake ni aroya mabango akauga ni tukwandamana utiganu ucio urehetwo niki na uhoro wa uthukangia wa indo ri ni gututeithia iratuteithia kana ni guthukia turathukia ni wega Njeri ke njuge thathaure kiria kiratuma matuku-ini maya ni andu anini toguo igamwe makiaria haha kiria kiratuma mumire barabara kana mathie makarurungane ona kuri na andu akuru marorete oro uguo na magikanagio na matikuigua undu wa mbere otowo Gabriel reuga ni nijira mena cio ciana nyingi ni ithomete na andu ni maingihite bururi-ini na gwiciria youth kana andu aria nini kana mbeu njithi riu hau turi mwaka uyu kana miaka irari ho 2024 2025 ni aingi muno ona gukira andu aria akuru wakeri ciana icio iretwo youth kana mbeu njithi ni mathite cukuru na magathoma
na mwirori na Njeri no nyende kuga ũũ gĩthomo kĩrĩa kĩrathomo ti kĩũru nĩ kĩega ndĩ mũrutani no nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ciana iramĩkwo aware kana kamenya makĩria gũkĩra andũ arĩa akũrũ mabuku marĩa tũthomithagia kana mathomagwo ma fasihi na ma literature ma gĩthweri na gĩthũngũ magĩtaũrwo wega mũno nĩ monanagia maũndũ marĩa mekuo na mathĩna marĩa marĩ kuo na maũndũ ta macio manandamanwo na ũrĩa ciana icio cingĩcaria gacĩra gakwĩethera mũtũrĩre ciana icio igatuĩka nĩ njũgĩ hakiri mena gĩthomo wa kerĩ mathoma nĩ aingĩ wa gatatũ moima mathiĩ ma university kana college iria mathiĩ kana TVET akaga wĩra na agacoka akarora akona ũũ arora akona andũ arĩa akũrũ ta ithuĩ na arĩa angĩ marĩ o itĩ-inĩ makĩoera mawĩra na mbeca cia bũrũri koguo mũyuthi ũcio akaigua atĩrĩrĩ nĩ atigwo nĩ ahatĩrĩrio ndarĩ wĩra na nĩ mũthomu na erwo atĩrĩrĩ soma kijana utakuwa kiongozi wa kesho akĩrora rũciũ kana tũtarakinya na arĩa mekuo rĩ matuĩka mena mawĩra macio rĩ o mũndũ arahuria na hake akariganĩrwo nĩ arĩa angĩ koguo maũndũ macio mothe magacangira mũyuthi ũcio kũigua atĩ nĩ atiganĩirio nĩ mũthomu no ndaraheo kanya thengio mũno Gabriel Maina njũrie kĩũria kĩu ngũmũrĩtie njũrie atĩrĩrĩ ũhoro wa ũthũkagia wa indo citũ rĩ naguo atĩa yari ũndũ nĩ mwarie gũkĩra gũthũkangia tondũ na indo itirĩ na bata gũkĩra andũ muoyo wa mwana ũmwe tu tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũthuri na gũtirĩ mũndũ ũkuaga akerwo nĩ atiga bathi 10 na nyũmba 8 Nairobi no kwĩragwo nĩ atiga mũtumia na ciana nderagwo ng'ombe kana mbũri nĩguo kana tiguo koguo rĩ tũtanarora destruction ya property ona ũtuĩka nĩ very important ũtirĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũthũkangio rĩ ithuĩ tũrahingũra tũrakose thĩna harĩ ciana ici rĩ we should also carry the burden and the responsibility koguo rĩ destruction ya indo rĩ niĩ ndĩna indo na ndingĩenda indo ciakwa kuona igĩthũkangio no ndĩna ruo rũingĩ mũno nĩ kuona ciana iria ciĩkĩte atĩa na ngĩrĩkia haha Njeri an ideology ndĩrĩ accountwo na brutality ideology ĩkauntagwo na ideology andũ aya rĩ twĩna andũ mekĩte masters twĩna andũ mena gĩthomo kĩnene mũno na angĩ matirĩ na gĩthomo no nĩo gĩkĩ ngĩrĩkia take gwĩre industry ta ya matatũ thĩinĩ wa Kenya rĩ ndĩranagwo nĩ maprofessor ndĩranagwo nĩ andũ mathomete no nĩ one of the best structured project in Kenya andũ aya ethĩ andũ arĩa matũthikagĩrĩria thĩinĩ wa television ya Inoro to kwĩna andũ aingĩ mũno ingĩenda kuga atĩrĩrĩ twĩna andũ ogĩ mũno mangĩ-convert economy ya Kenya kuma harĩa rĩrĩ mangĩheo mweke the next 6 months Kenya ĩngĩkorwo first world thengio mũno nĩ ũndũ wa woni waku njoke kũrĩa ageni arĩa twĩna thĩinĩ wa studio njũrie atĩrĩrĩ ũhoro wa ũthũkangia wa indo ĩ tondũ rĩu magoti maitũ mbeca citũ nĩcio irarĩha bara ici koguo no ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrĩha taxes ici nĩgetha tũcokie bara irĩkũ bara ici kana mũndũ ũcio wacinĩra nduka rĩ arandĩkĩte andũ 10 rĩu andũ acio nĩ matiga wĩra tondũ nduka ĩyo nĩ yahĩa nake ũcio mwene nduka nĩ acoka mũciĩ hau naho mũrona atĩa kwa marĩtwa njĩtagwo Katerina Mũkono kuma Ũthĩru niĩ ingĩenda kuga atĩ ithuĩ twĩta Gen Z kĩndũ tũrenda nĩ kanya ga kuonania kĩrĩa tũngĩka tondũ ti atĩ tũtingĩka kĩndũ nĩ tũthomete ũkakora warĩkia cukuru high school ũkerwo ũthiĩ college atĩ mawĩra mekuo kũu nja no rĩrĩa weka course yaku na warĩkia ũgakora mũndũ nĩ ekĩte medicine agathoma 7 years no ũgũthiĩ gũikara 7 years ingĩ nja tondũ ndũhetwo kanya ithuĩ kĩndũ tũrenda nĩ kanya ga kuonania kĩrĩa tũngĩka nĩkĩo tũrenda maandamano yes nĩ moru no nĩ mega bado tondũ ithuĩ tũrenda kũiguo tũrenda kuonania kĩrĩa tũngĩka na kĩrĩa tũngĩcenjia tondũ time nĩ ciracenjia na the more time irathiĩ na mbere noguo economy irathiĩ ĩkĩgrow no ithuĩ tu tũngĩcenjia economy ĩno tũngĩhetwo kanya thengio mũno mũndũ wa mũthia ũhoro wa destruction of property kwa marĩtwa ngetwo Mwangi wa Kariamu
Cokera ritwa na wambabatirie kamero. Uria komaritwa ni Mwangi wa Kariamu kuma mwena wa Naivasha. Hakwa uria ngiuga no horo wa guthukia indo. Maandamano makianjĩrĩria gũtirĩ na ũthũkangia wa indo nĩ ũndũ wacokire gĩũka baadaye, tondũ nĩ ruo andũ macokire kũgĩa thutha wa kuona tũkĩte twĩna thayũ no inyuĩ moka gũtũhũra na haro, tũgakũnjia express no inyuĩ mũrenda gũtũhũra na gũtuonia hatirĩ ũndũ tũngĩka. Nĩkĩo andũ magĩire matũkũya macio na magĩkinya handũ nginya ona ithuĩ tũgũkinya handũ na ithuĩ tũgĩthũkia indo tondũ inyuĩ mũtiratuohera. Moka mwatũhũra rithathi, mwatuna magũrũ, mwatũhũra maĩ, tũkwaga kũgĩa ruo ũcio wa gũthũkia indo nĩkĩ? Hau nĩho ruo wa gũthũkangia indo wokĩire, tondũ nĩ thirikari kana tuge nĩ borithi manjĩrĩirie andũ makĩmekĩra ruo rũu ngoro nao makĩrakara, na mũndũ ekũrakara rĩ hatirĩ ũndũ atangĩka, ĩtiguo? Hau nĩho ngiuga ruo rwa gũthũkangia rwanjĩrio. Reke twambe tutithie hanini nigetha twacokereria tutirihe ndereti twa muthenya wa umuthi tumenye atiriri tuguthie na mbere na maandamano kana ni hari njira ingi tungihuthira nigetha tuiguo to tutihana tuturaiguo ona twandamana thutha kaida gatari kuraihu. Reke tuhinge ndereti tu ya muthenya wa umuthi na tukuhinga na kumenya atiriri tugwika atia maandamano maya bado ni effective kana tuguthie na mbere na maandamano kana ni hari njira ingi tukuhuthira nigetha tuthie na mbere na kuiguo. Nyambirie na genera tu na thini wa studio. Hamarĩtwa njĩtagwo John Kimani kuma Nyandarua County, na rĩu gũkoretwo na maandamano hakuhĩ o mweri. Rĩu maandamano maya moka nĩ kwaga kũiguo, nĩ mbeũ njĩthĩ kwaga kũiguo. Rĩu kĩhonia kĩa maũndũ maya nĩ thirikari ĩtũigue, create job opportunities na ĩhote gũthikĩrĩria ũrĩa andũ marenda. Ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ngĩũka nĩguo maandamano mathire. Thengiũ mũno mũndũ ũngĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Joseph Ng'ang'a kuma Nyandarua, na kũringana na woni wakwa niĩ nguga maandamano nĩ mega, no nĩ ta itunda ũrĩa ũkoraga he mwena ũmwe mũthũku. Mwena ũmwe mũthũku nĩ harĩa thirikari borithi maroraga Gen Z, haya wananchi gũthũkia biashara cia wananchi wenzao na gũthũkangia indo cia mũingĩ. But there is also the good part. So the good part ni haha hena gĩtũmi kĩa maandamano kĩrĩa rĩu thirikari ĩbati kũigua. Na also there is the seed in the fruit. The seed ni ũrĩa thirikari ĩno ĩgwĩka kũringana na maandamano nigetha ĩteithie bũrũri, yani ũndũ ndũkana happen rĩngĩ. Thengiũ mũno wa muthia. Njĩtagwo Pauline Wambũgũ kuma Kikuyu. Ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ tũtirarũrũngana nĩ gũthũra bũrũri witũ, tũrenda a better future for our parents, ithuĩ as the youth na ciana iria tukagĩa in future. Koguo no tũhoe mũno arĩa me thirikari-inĩ ta aciari aitũ mũtũigue nigetha maandamano maya rĩu masis, tondũ na ithuĩ tũtirakena kuona tũkĩũragwo na indo cia aciari aitũ cigĩthira kana cikĩnyarirwo. So get a solution for us. Twĩrei ũkai nigetha tuone ũrĩa tũgũthiĩ na mbere. We'll give you jobs, mũtũhe jobs icio tũmuonie ona ithuĩ we can make Kenya better and best place for us to stay. Thengiũ mũno Gabriel Maina na njĩra nguhĩ. Nĩ ngwenda kuga solution ni thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩkĩo njugire ithuĩ wa mbere aciari na bũrũri twĩna thirĩ mũnene mũno nĩ ciana iria cikwĩte. It's very painful. Kwĩna andũ marĩtie atongoria na makaria ciugo citarĩ njega, and it is so sad kuruzi mwana gũtirũ kavoruzi indo iria ingĩ ciothe gwakwa kava ngui na mwana wakwa atũreki atũre muoyo. Wakeri thĩna ũyũ thirikari na bũrũri nĩkĩo ndoiga twagĩ nginya nĩ twĩhinge kũrĩa na kũnyua na atongoria ndini arĩa othe maranjigua tondũ nĩ kũrũrũngana ithuĩ othe Uhuru Park tũhinge kũrĩa na kũnyua thikũ igĩrĩ kana ithatũ kana kiumia tũhoere bũrũri ũrĩkũ. Wa gatatũ Njeri Ngwĩre nĩ mũtino mũnene mũno gũita thakame tondũ ithuĩ tũrĩ Akristiano
na nĩ tũĩ thakame ya Habili nĩ yakaĩire Ngai ĩkũ ĩtĩri-inĩ. We mũthigari woragire mwana wene rĩ, ũgeka atĩa rĩrĩa ũru ũkagũthagũtha mũrango kwau gwaku, ũkore ciana ciaku nĩ ciagwa na ngari itinahutio nĩ guoko kwa mũndũ, nĩ magwa na ndege, ona kana mũtino ũngĩ ũtũre ũthiũrũrũka mathibitarĩ mothe thĩinĩ wa thĩ. Finally, Njeri he nyamũ yathomithanirwo nĩ ngũmĩgwetera haha nĩgetha akone atongoria arĩa me thĩinĩ wa Kiambu maigue na nduĩka na thire na mbere Kenya ng'ima, na twathomithĩtio andũ nyamũ yetagwo OVOP. Ĩyo nĩyo ire economy ya Japan, ya Malaysia na ya Singapore. OVOP yaminaga one village one product. Andũ arĩa me Nyandarua nginya mũtumia ũrĩa kana mũyuthi ũyũ kwa riko-inĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthondeka iria packed kana yogurt. Nĩ ekwendia kana ndekwendia? Andũ aya he university ciyũire bũrũri-inĩ ta JKUAT nĩ ya goro mũno. Ĩna food engineering yothe. Ciana ici rĩ angĩthia thomithio rĩ nĩ twatwarĩtwo nginya nĩ thirikari. Harĩa tumĩte na ikuru tũrorete Nyandarua tũgĩthi twĩkora mũndũ athondekete kitchen yake nĩ arapakĩra yogurt na akendia. Nĩ athondeka mbeca kada na thondeka. Ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ, ndoiga ũngĩthiĩ factory macini ĩrĩa ĩthondekaga njũa haha South Sea rĩ, korwo nĩ ũgũrĩtwo nĩ CDF ya Kikuyu kana ya Kavete kana ya kũrĩa kũngĩa gũthondeka njũa rĩ, tũngĩandĩkĩte andũ igana. No tũhote gũthondeka bũrũri witũ na mbeca ici cinengerwo ciana ici cithondeke industries, twanjie kũgĩra andũ thĩ cia nanja tũkĩmandĩkaga kũ kũndũ gũkũ. Mrs. Wambogo. Njeri ngĩrĩkia nguga maũndũ merĩ kana matatũ. Ũmwe njaririe thirikari itũ ya Kenya na anene othe atĩ ciana icio nĩ cireyaria ikũiga irenda gũthikĩrĩrio tu, koguo nĩ mathikĩrĩrio nĩgetha rũciũ rwao rũkorwo rwĩ rwega. Wa kerĩ njaririe thigari citũ tondũ ona maciaranĩirwo na ciana icio maroraga. Mami nĩ anjĩraga, maitũ gatho nĩ anjĩraga arĩ o kũrĩa mũkũrũ-inĩ atĩ gĩkuũ gĩtikagio ndahi na mbara ti njahi. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũyuthi ũcio oimĩra ndimonaga na ciraha mũno, tiga no bendera ũguo kana tũmaĩ kana thimũ yao, o tigana maretwo guns itoĩ kũrĩa maroima. Na nĩ wega matambũrĩkane atĩrĩrĩ, ayuthi aitũ arĩa matarĩ na ũru rĩ, okorwo nĩ makũdemonstrate rĩ, mathiĩ na njĩra yagĩrĩire matagũthũkia kĩndũ, nake mũthigari akamenya ũũ ũcio nĩ mwana wene, ũcio nĩ mũrũ wa nyina, ũcio nĩ mwarĩ wa nyina. Wa gatatũ nĩ atĩ ciana nacio nĩ ũndũ advantage nĩ ratĩkwo nĩ andũ arĩa matarĩ ega, kwata ũkorwo na mĩkora kana andũ angĩ tũtoĩ acio metagwo nguni ni quote, magoka makĩingĩra harĩ ciana citũ, rĩngĩ ona tio marathũkia indo ikanangwo, nake mwana witũ agate muoyo. Nĩ ũru mũno gũtemba ũrĩa njĩthĩ tondũ rũciũ rwitũ rũrĩ harĩ ciana icio. Ingĩhoya andũ a kanitha tũhoere bũrũri witũ na mĩario ĩrĩa yario makanitha-inĩ, yario ya thayũ ya kũrehe ũrũmwe na ya gũcarĩria ciana ici mĩeke mĩegega gũkĩra harĩa tũrĩ. Wa mũico andũ othe mahoraga siasa Kenya, wana siasa na platform iria ingĩ ciothe ciaragĩrio nĩ andũ kũmenyerwo mũno rũrĩmĩ tondũ nĩ kĩga kĩnini no no gĩcinde bũrũri wothe. Mũndũ arũgama kwaria nĩ kwaria ũhoro ũngĩrehe kĩhonia kĩa ayuthi aitũ na ciana citũ, nĩ kũrehe ũndũ ũngĩrehe kĩhonia kĩa bũrũri witũ, nĩ kũrehe ũndũ ũngĩrehe kĩhonia gĩa kuona mawĩra, ciana citũ nĩ thomu handũ ha maũndũ maingĩ na fitina nyingĩ na mĩrĩ tarĩ na gĩtũmi. Rũrĩmĩ nĩ kĩga kanini nĩguo kĩrĩkanĩro gĩkuga no karĩ mathĩna maingĩ karehaga. Koguo tũkaria maũndũ marĩa mega marĩa ma thayũ, nacio ciana citũ imenye ũũ, rĩu twahũrire mũthũngũ na karuhiũ na njũgũma moe kura, nĩguo nguga twoe kura, ndirĩ mwana siasa, moe ibandĩ handũ haruhiũ na njũgũma na mahiga, twĩjihami oya tũgwĩka hĩndĩ ya ithurano na tũthome makĩria na mwĩtheme gĩkuũ ti kĩega tondũ mũndũ akua he mũini uga mũndũ akua nĩ ora. Ayuthi aitũ matigakue, matikore, matũre muoyo maganaga maiko ma Jehova. Nĩ wega. Thengio mũno Mrs. Wambogo. Gabriel Maina na genera tuma na thĩinĩ wa studio twarĩrĩria ũhoro wa maandamano na ũthũkangia wa indo citũ thĩinĩ wa bũrũri hĩndĩ ĩrĩa kũragĩa na maandamano. Na niĩ nguga atĩ kĩronda kĩrĩa kĩnene mũno twĩnakĩo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ ungumania. Korwo twahũra ungumania handũ ha kũhũra na ithuĩ kwa wenyewe no tũhonie bũrũri ũyũ. Nginya gĩhingo ngĩnjĩta kũnjeri wa Kamau tabarĩra nĩreke twaranĩrie.